ni shesheni ya Inoro TV. Tukuharireirie Inoro hwaine. Mimi nitawaombea Mungu ule shetani ambaye anataka kulete kizungumkuti hapa Meru ashindwe. Meru iko na kiongozi, na kiongozi ni governor ni President Ruto kuria aikaria Meru matige gucogoirana na mahemwe ke governor Kawira arute wira. Arimi akahwa kwa video matikamunyeka hwarere thirikari irarira mifango ya gukagacirithia. Na nimewaambia mambo ni mangapi? Matatu. Wakitaka kuniletea kisirani, either wahame Kenya ama nitawaweka jela ama wasafiri waende mbinguni. Turina ripoti cia mwanya iria iraigirira utongoria wa Kenya Kwanza ratirine mwaka umwe thutha wa kuyukia matamu. Na thiini wa Kiririembe turina munini wa President Rigathi Gachagua tukirongoreria mwaka umwe wa wathani wa Ruto. Na ni mwaka umwe thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza yoyo tongoria na hwaini wa umuthe thiini wa tafarira ya Kiririembe tukorwo tukirongoreria maundu uria macenjetie mwaka umwe thiini wa maundu matiganite thiini wa urimi angi makoga waki wa manyumba na ciraniro nyingi iria thirikari ya Kenya Kwanza yereire Wanjiku riria yekaga campaign nderetini ya Kiririembe tukorwo tugithie mwekwe nginya mwena wa Karen kuria mundu gwitwo Michael Jega na Derito Waihura mekorwo na giikaro na Deputy President. Mbica icio iragokinyira ni kwihaririria marehaririria nigetha makorwo makianjiriria nderetio hwaine wa umuthe. No ningi oho twina ripoti nyingi tukuhaririirie hamwe na ripoti cia mwanya ciigie utongoria ucio wa thirikari ya Kenya Kwanza mwaka umwe kuma riria moire thirikari. No tukianjiria mohoro maitu hwaine wa umuthe, governor wa Meru Kawira Mwangaza awete utongoria wake ni uragagio ni atongoria amwe account ino aria arondire githurano-ini kihituku na matire marikiria igutha riria matungire thafarine ciao cioteti. Igongona-ini ria mahoya riria rihumbitwo riri ni President William Ruto, Governor Kawira augite ati ndarabatara gutwathiririo wira wake kana gwathiririo wira wake ni Minister wa Urimi Mithika Linturi uria atongoria amwe mendekithitie igongona-ini riri. Ikereka ria keri ria thigithigi cia Meru rita riri cikihurithania mitwe atungatiri aria mehokeirwo thirikari ya kaunti. Governor Kawira Mwangaza na munini wake Mutuma Methingia nicio cithamakite igongona-ini ria mahoya ma hamwe maria mahumbitwo riri ni President William Ruto mwena wa Lare Igembe kaunti-ini ya Meru. Vile mlinishukuma mkaniweka karibu na Ngor na mkaniinua nikawa kiongozi wa Meru ni waongozi. Hiyo heshima tupatie Captain Mithika Linturi. Kuna matajiri na viongozi wachache ambao wajaamini ya kwamba walipoteza katika kura ambazo zilipita. Ni vizuri wajipanga na waelewe ya kwamba Meru iko na kiongozi, na kiongozi ni governor ni mambo ya 2027 inasumbua siasa ya Meru. 2027 iko mbali. Na yule mtu ako ile kiti yako akitaka kwenda juu ataenda akutane na wengine. Ukikaa hiyo huko utakutana na wengine watakuja kukupinga.
Gavana Kawira anyitirire ati utongoria wake urangagio ni murugamo wake wa kurega gwathiririo uria egutongoria thirikari ya kaunti na njira ikuguna itanga na andu uria meuge honge-ini itiganite cia utongoria wa kaunti no. Watu 10 viongozi ambao wanalipa mshahara wa 1 million ama 500 and above always to make decision ya kwamba Meru iko katika shimo, whereas we know shida yao ni yao wenyewe binafsi, tumbo zao. Mahali kuna makosa kidogo turekebishane ndio tuweze kusonga mbele tukiwa pamoja. Hatuna nafasi ya kupoteza na ugomvi. Hatuna nafasi ya kupoteza na kupigana. Igongona-inĩ rĩrĩ atongoria gĩtarũ gĩa gatagati mahinyĩrĩirie President William Ruto ndagetikire mĩario ya ũiguano wa ũteti ĩrĩa ĩkarĩkĩrĩra na ũgayani wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro. Maneno ya uongozi wa Kenya, tuko na kiongozi na ni rais wetu. Maneno ya kupunguza bei ya maisha, hiyo rais already unafanya. Hii maneno ya dialogue, wasifike pahali wafikiria kuna kitu inaitwa mkate nusu. Kaunti ya Meru nĩ ĩmwe ya kaunti iria cigomeirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa kaingĩ ũcũngagĩrĩrio nĩ arĩithi a kuma Isiolo na kaunti ingĩ cia rũgongo rwa bũrũri. Ngũĩ ici nĩ cicũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa MC ũmwe na rĩu president eranĩire atĩ gĩtangĩko gĩkĩ nĩ kĩgũkinya mũthia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ni wega Waweru wa Nyambura ni riboti yo na turi o ciĩgiĩ ũteti. Mũtongoria wa Azimio One Kenya Alliance ni athiĩte na mbere na gũkĩrĩra thirikari nene nĩ kĩrĩa arauga nĩ kũingĩrĩra mawĩra marĩa mabatie gũtwarithio nĩ thirikari cia county. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kisii kũrĩa mahungurĩte hamwe na atongoria kana mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na atongoria angĩ mbũtũ-inĩ ya Azimio, erĩte thirikari wĩra wayo nĩ kũhe county mbeca na gũtigĩrĩra atĩ thirikari cia county nĩ ciakinyanĩria tabarĩra. Muthenya wa kiumia mbũtũ ya Azimio One Kenya itongoretio nĩ Raila Odinga na Kalonzo Musyoka hamwe na atongoria angĩ mahungurĩte kaunti-inĩ ya Kisii makanyitwo ũgeni nĩ gavana Simbarati. Makĩarĩria mũingĩ nĩ kuo Odinga atwarithĩtie ndereti ya kũũria thirikari ya Kenya Kwanza etige kũingĩrĩra mawĩra marĩa mabatie kũrutwo nĩ thirikari cia kaunti. Pesa inatoka juu inakuja hapa chini kulingana na vile mamlaka imepewa huko chini. Kwa mfano mambo ya kujenga manyumba kwa wananchi, affordable housing, ni kitu ambayo imegatuliwa. It's a devolved function. Leta pesa kutoka Nairobi, patie Simbarati ajenge na manyumba hapa. Ũhoro-inĩ wa mĩario ya gwetha ũiguano, atongoria ya Azimio nĩ mokĩrĩire mũnini wa president makĩmwĩra atiga kũnyũrũria mĩhang'o ya gũkinyanĩria mĩario ĩno. Mheshimiwa Gachagua awache kuchafua mazungumzo. Yale ambayo tutazungumza yote tumeelewana, agenda, kila kitu. Kama ako na mawaidha, hata kama ni tofauti, aweke pale. Na wache kutoa matusi. No manyũrũrĩtie mũbango mwerũ wa marĩhi ma gĩthomo kĩa university makiuga nĩ wa kũhinyĩrĩria arĩa matehotete. Karo ya chuo kikuu imewekwa kuanzia mwaka huu ni shilingi 1,300. Nani ataweza? Watu wataweza? Watu wataweza? Tunasema tunataka kuona kama watoto wetu wote ambao walifuzu kuingia kwa chuo kikuu wamepewa nafasi ya kupata elimu katika chuo kikuu chetu. Nĩ morĩtie mũingĩ wa gũkũ Gĩthii gũthiĩ na mbere kwĩhanda thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tuingire ũrĩmi-inĩ kũrĩa arĩmi a kahũa nĩ mahoetwo kũgĩa na ũkirĩrĩria mogarũrũku-inĩ ma ũrĩmi ũyũ magĩkinyanĩrio. Amu thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ wagacĩra. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri thutha wa mwaho wa arĩmi kuma mwena wa Kamacharia Mathioya kũmunya kahũa kao. Marĩtie hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma kwambĩrĩria gwa kanitha wa ACK Mananga mwena wa Mathioya, Toria Victor Kinuthia aratarĩria. Arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩkaya kumana na marĩhi ma thĩ ona thengia wa gũtungata metungumanĩtie. No thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũrurumũra ũrĩmi ũyũ na oho gũtigĩrĩra nĩ waguna arĩmi. If we are patient enough, by next year andũ nĩ makwambĩrĩria kuona maciaro. Tunaendelea vizuri, rais wetu ako sawa.
na mambo ya kahawa na majani chai anaendelea kushughulikia. Thirikari igikinyanagiria undu uyu riu na warimi ni moritio gucoka migunda na gwikira kio urimi-ini wa kahua. Tutige gukua ngoro tondu kahua kena mwihoko. Tuna mifango miega ya kurua na ku make sure ni twaigata cartels a kahua nigetha kahua gaitu gacokie mbeca haria ciagirire. Mwena-ini wake gavana wa Kirinyaga ni wa iguru oritie magavana aria angi guteithia arimi makinyirwo ni fertilizer matura-ini. Serikali kuu inaleta mpaka kule kwa depo za county. Tumeshirikiana, last mile inafanywa na governors. Kama kule Kirinyaga tumeweka depo katika kila sub county na tunaendelea kuziweka mpaka kule stores za ward. Ndio wakulima wanakuwa hawana safari ndefu kupata ile fertilizer. Atongoria ya maritie mwena wa Mathioya igongona-ini ria gukungwira miaka 100 kuma riria kanitha wa ACK wa Mananga wambiriirie. Ngiribotera Inoro TV kuma Mananga, Mathioya, kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Ni wega Victor Kinuthia, tobe tuhumuke o hanini tu no ni turacoka tuthie na mbere na mohoro mangĩ. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We musharika na murutwo uretha college, we karibu Trans-Africa College Thika Town. Intake ya September na October ni rathie na mbere. Twina courses ya artisan, certificate na diploma falkatista business, hospitality, IT, engineering, hairdressing and fashion, accounting, plumbing na mass communication. Nitwethagira arutwo ito attachment na twina hostels ya anake na iretu kwa marehi mabashirire. Uhoro makiria tucerere campus ito Thika Town, Nelion Center 4th floor, kana tuhurire thimu 0722 518 307 kana 0714 558 559. Trans-Africa College Thika Town, developing people, inspiring future. Nikafaigire na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wina charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Habari zenu. Hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tuna isingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbia saa hii. Advantage ya Ndikani hawana course nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu.
Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Climax Beauty College ne college taburikanite hari uthomithania wa beauty na computer. Wimwega muthikiriria ne Peter Kahiga kuma guku gwa Climax Beauty College tuthomithagia kothi ta hair dressing, facial therapy na ingĩ nyingĩ. Guku Climax Beauty College ne twikireire muno maundu ma discipline ni undu wa kuiga murutwo etikirikite society-ini. Moshari oguo neguo kuri rehe mwana waku Climax Beauty College tumuharirie agatwika mwandikani tucerere Ruiru bypass Kihunguro kana uhure thimu namba 0700818888 origi 0700818888. Twagucokeria ngatho ni gwikara mitambo-ini. Muturire wa riu ukiriganithio na wa ihinda ria mwaka umwe muhituku ni uhambite thogora guku a Kenya makigeria kuiganania mathabu ma kiria kiri na bata makiria niguo kigwo muharini wa mbere na kiria gitari na bata makiria gikamba guteanirio tondu mionekere ona irikuo mafataro matiratigia ona kiria kiri muhuko. Mwaka umwe kuma thirikari ya Kenya Kwanza yoyo tongoria turarora uria thogora wa muturire ucenjetie no uria uhutitie muturire waku thini wa riboti iria tuhaririirio ni Karo Kinyugo Mwaura. Gia kuria na gia kunyua, gas, thitima, maguta ma ngari o undu umwe na matawa ni mamwe ma mathabu maria mekagwo o muthenya micini. No thogora wa gutungania mabata maya niguo koretwo githii iguru na kurituhia miturire ya aingi. Amwe aria hau kabere mariaga irio maita matatu muthenya makanyihia nginya maita mere kana rimwe muthenya agwikua na ngari ciao magacitiga mucii na gucagura kuhuthira cio kui wa muingi ni undu wa thogora wa maguta kwambatira. Ici ario njira cia kunyihia mathabu ma mbeca iria cirauma mihuko-ini yao o muthenya. Tukirora na thogora wa kuiganania mweri wa gatandatu mwaka muhituku rita imwe ya maguta ma kuruga yaumaga ciringi 250 na riu irauma ciringi 330. Mutu wa ngano wa kilo 2 waumaga ciringi 186 na riu ni ciringi 200. Mutu wa ngima wa kilo 2 waumaga ciringi 126 na riu ni ciringi 220. Iria bagiti imwe yaumaga ciringi 53 na riu ni gatagati ga ciringi 55 na ciringi 60. Kilo imwe ya cukari yaumaga ciringi 123 na riu ni ciringi 250. Hii chakula by 2021 ilikuwa afadhali. Kufika 2022 this time kila kitu imebadilika. Ikuwe chumvi tulikuwa nanunua shilingi 5, sasa tunanunua 10. Chumvi ya shilingi 10 sasa tunanunua 20. Omena kama nimeingia kuna omena tulikuwa nauza hata 30 hata 20. Sasa hii huwezi pata omena ya 20 hata 30. Tunaanza na 50 na hata hiyo 50 kama customer amekuja naona haitatosa familia. Na yeye hana otherwise ako tu na hiyo 50 yake. Wale wateja wangu walikuwa nakula kwa wingi wamepungua because situation very hostile. Ukiangalia upande wa unga iko juu ambapo hata ukikatia mtu ugali mtu analalamika sana. Anasema ugali ni kidogo. Mtu anaona badala hata kununua nyama ananunua supu na ugali. Mheshimiwa Rais wa 5 mwaka umwe muhituku riria President William Ruto oyaga wathani wa bururi, thirikari ya Kenya Kwanza yakorire bururi wageragia gwitiria maroro ma ng'aragu o ndumwe na magesha maria matigitwo ni murimu wa COVID-19 makiria ruhonge-ini rwa wonjoria. Ona gutwika kuhurana na ukia na guikurukia thogora wa muturire wari umwe wa maundu maria eranire kuri muingi na njira nene
Mugambo wa Kenya urauga ni hindi kumite gukira hau kabere, nake president akauga bururi wahota kwihunia mwena-ini wa irio mathina maingi ni mahuranwo namo. Uheani wa fataraitha nguithia thogora ni mwe ya njira iria thirikari irageria niguo bururi uhote kwihunia irio. The challenge of cost of living is increasing agricultural productivity. Period. This whole story about Ukraine and all this is a lost cause. If we had not withdrawn the fertilizer subsidy that was there in our Big Four plan, we wouldn't be in the crisis we are in today. Kurigana na ripoti ya ruhonge rwa ndari KNBS, mweri wa mugwanja na wa kanana mwaka uyu ni kurondekete ta thogora wa muturire urathiite thi hanini makiria thogora-ini wa irio kurumirira mbura iria iitikite ihinda-ini riu. Mweri wa mugwanja tucerete thoko-ini ya Muthurwa, irio ta mboga, waru na minji ciari kuo kwa wuingi, ningi ciguithitio thogora. Riu turendagia 14,000, thaici turarendia 8,000. Riu turendagia 12,000, turarendia ciringi 7,600. Ura onogo ni racangeire ndinacangira muno tondu uguo ndakwira nginya andu acio maigirire riu okundu ni kurimagwo nyanya nawa riu gutiri kundu gutarimagwo nyanya. Mundu wa kibau no oke no mwenderie kuringana na uria thogora hana na kuringana na cio ciroko muthenya ni nyingi yani. O mwaka-ini uyu nirio thirikari igathikite magoti matiganite ta thogora-ini ya maguta ma petro na gucungiriria thogora wa maguta maya kwambatira na motungata maingi maria mahothagira maguta makahaicio thogora tutakuriganirwo ni kwambatira kwa thogora wa thitima. Kuma mweri wa mugwanja mwaka uyu norio andikani na aria mandikite mabetie kurengwo igoti ria waki wa nyumba cia thogora wa thi, undu uria thiete na mbere gukunderia mihuko yao. Ona gukiri uguo, thirikari ya Kenya Kwanza iratanya ati mwaka uyu wa keri ukiuga ni uthire kuma riria moire utongoria, maundu ni magukorwo mambia kuhuthahutha na niguo thogora wa muturire woikoroke. Ngiribotera Inoro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura. Tobe tuhumuke o ringi no nituracoka tuthii na mbere na mohoro. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ahotani ageranwa ya wendia wa migunda na waki wa manyumba na thogora mubacirire nio Comfort Homes riu ni makureheire Chaba for All campaign ya lipa mdogo mdogo wabuku blot na 10% balance yukaheo mwaka mugima. Na riu Jumamothi September 16th ni maragwitira grand launch no heani wa title deed kore ya makutano mwea hakuhe PI 200 meters kumarami 50 by 100 iroima 550,000 ukaruta 10% balance yukaheo mwaka hua kwenda Vitima na neighbors na September 16th transport na showman kwao ige na mena buroti koge koigi masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitagala Newton House Zimone 0719881887. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũcreate a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ.
Doug Balance, the Mayera deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabigo Dedone, 100,000, Title Deed, Electric Face, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiro Kehuguro, Vibone, 0740 888 111. Doug Balance, we promise, we deliver. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ni urenda kwambiriria thabari ya gugucanjamura na gukuruta maundu maingi ya githomo kia ngathi ya iguru Oka Tips College Thika kuria twirutagira makiria gukuhe githomo kia mwanya gia theory na practical hari kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Ni wihariirie kwambiriria thabari no utakariganirwo ya kirio toire wĩrirĩirie guthomera. Intake no irathie na mbere. Tips College, a highway to future success. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu hwaini wa umuthi gakuririkania ati ciehanda thaa ithatu ni gukorwo gikurehera riboti ingi ciegie utongoria wa Kenya Kwanza mwaka umwe thutha wa moe utongoria no ningi nguririkania ati tabarira ya kirirembe no irathie na mbere na gukorwo gigutiga moko-ini ma Michael Jega na Waihura aria me mwena wa Karen. Mbica icio urona ni kuma mucii kana wabici-ini cia munini wa President Dr. Rigathi Gachagua kuma mwena wa Karen, na nitugukorwo tugikurehera riboti iyo na ingi nyingi kana Michael Jega nimegukorwo makioerera kuma hau ndagika itari kunene no ningi hau niho tugutirihira mohoro maitu tucemanie ciehanda thaa ithatu. Ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki, mutauri tu na njira ya Shiko ni Wangari wa Macharia.